You see cameramen, na arĩa matabanagia ũhoro wa mbica magongona-inĩ, especially the happy occasions. Rĩu ũhiki-rĩ, ũhiki he mbica cihũragwo kwaumwo kanitha, ũkona mbica seti maitha ta matatu mana. Cia mbere nĩ kwaumwo kanitha. Harĩa ũguo mũromo wake. Harĩa mũromo wa ihoero. Ihoero. Macoka magathiĩ photo session. Ĩyo ndĩthiaga every Tom, Dick and Harry. Ona gũtuĩka atĩ oĩ kasi nĩ kĩmwe kĩrebi gĩtumagĩrĩria. Mwakĩona photo session. Mwakiũgĩrire kĩgũkũ. Gĩokire. Cirogaitwo akĩika. Taruga moko. Akipwo busy na irio. Yes. Kwĩrĩu seti ĩyo. Kwĩrĩu ya haha iheo. Yes. Rĩu kũrĩ ici ingĩ random. Yes. Nona akĩmũrithia mbica-rĩ, especially MCs-rĩ, nĩ ũcreataga enmity na ũkagĩa political adversaries o kiugo mbica. Na ndome makainuka makurakarĩire. Na kwanja ũgĩkorwo, you know there are some occasions that are very strict by the program. Yes. Uhetwo mbica ũkerwo atĩrĩrĩ, mbica nĩ nyanya peke yake, and they are very well outlined. Yes. Turajia noyo, Tokyo, Tokyo, Turigie naya. Kuma hauete transport manager. Yes. Leo na hiyo bizarre. They are exciting. Business yaragegi. Weta neno ri. You give other people ideas. Yes. Kanemo kona ni aingehia andu muno. Yes. Ukamiuna. Iwa ayale meku please to kwajia. Eto ahura ciaria muiki. Ure ciaria muthuri. Soka tuke brothers and sisters. Ajara to makobaine. Nyogia andu marakugucia. Ni tata we. They even give you sentimental information. Mwana ucio ari yakwa urajie form 2. Tomutumu. Niwe wamuoire. Aciari maremererwo nĩ bithi. Aciari nĩ maremetwo baba ũyũ wao ũrona haha aingĩrĩra njohi-inĩ. Ũyũ wĩkĩrĩire. Ũheo nginya maũndũ ma mũciĩ. Ũyũ wĩkĩrĩire atinda akiuga ithe wa mũhiki atahĩtwo nĩ macohi. Arethagwo nĩ mũtumia ũrĩkũ? Utata we urona haha. Ũngĩmũima mbica no ũhĩtie ũru mũno. Ũtangĩkinya nĩ ũrakĩhika. Ona ithuĩ tũrĩ ta andũ aka Ngai-rĩ, no ũkorwo tũhĩtĩirie. Nĩ gũtũhĩtĩria mũno. Na please mwaki wakwa wa mami wa mũirĩtu. Mũirĩtu ũkũrĩa umĩte. Mwe ũhũre mbica. Tũtao Kaperinaum. Mwĩtare Kaperinaum. Ajoke mbica ĩyo ĩngĩtũkũra cousins. Cousins makorwo mechochete. Mũno. Moka aingĩ. Wacha ũgathi na mbere ũka. Atiriri makasiri mauri marekirio kuma iguru ta mbura matata weri arĩa maciarĩte ri na ura kumeta niki aciari ao ri mete na nĩ ũngĩambire gwĩta mbere uga anicos and aunties niki mũndũ ũrahũrithia mbica tarĩ gwaku we nĩ ũkũhikaga waragĩrio nginya ũru nĩ ũkũhikaga Koyukio huko wathandwa muci. Na nitugite wira uyu heo mundu wa muci. Na wauma hau nuona muthuri uyu ranywe kamutongi haria. Umweterie mbica yake. Etagwo Elija. Ama kombithitie akenda kuhinga nduka. Ndo tacio ne recognizewo. Acio ni andu batie gutambura. No ngia kumatambura umuthi. Ni tukurigwo ukamatambũrithia ri. Kethi ndi mwire une thigara oke. Agora mbica icio iciaranaga. Sius. Uko ringi. Uka. O ni acokagia muno. Uyu. Na mate mwori mwena muhikani. Muhe mbica yake. Etagwo Elija. Andu ni mona atatari mugi no ni mundu very crucial. Family ino itu. Weta na Elija ucio ndu magatheka. Ukamenya hau ni wanyitithio handball. Wani ya musege. Wai ndio jeye. Excuse MC. Muhiki urahika ri ni ari mwarimu wa Sande atanathi Nairobi ciana iria thomithagia Sande cie guku si handu hani uri kiima ciana mbica no cigwe ciecoketie muno ni kuhuthiire wi muciari ngikurora ora mbica cigakinya 34
Na bado kule na extra demand. Yes. Wacho kaigua. Sasa ni agency. Kuna watu wa Nyamakema tunakuanga na yeye. Tunakuanga na yeye kwa shop na tunadai mboto. Na tuko na gift yetu. Tuko na gift yetu tutakupeania hapa ndio turudi wax bado hatujafunga kama Konji na Nyamakema. So guys, kujeni. Guys. You guys come. Na bjeje ito hato ndo hero no mathie kuorwo bica. Majagie ri ngano. Ni wakiona ni wahika. Ni wona thoguo ni akula wete wega. Nange kwira warumia kiriro uria wakiugire ri. Ni ukora muthuri bena hakiri. Nyumire ongarua. Nyumire ongarua. Na nyuma thie gikunduro kia mama ugo. Ni ukundura go pasta. Ndauga ndige gatia. Ingecera. Muthe ikara ya bica ine tigai gutwikana inywe. Neki anake ya bica. Ho hikyo wekwo ringi. Kamera igetwekire mecinga mutunyiteire. Neki anake ya. Nguga atia. Mwanake o wa kuhikia aletwa o. Nyaga nuona kindu kiega. Rugongo rwa gwituri. Tungiaigwe turugamie mundu. Onge hika kwa muthamaki. Ni uriku? Ni uyu. Uyu uri. Na atwetwo matha. Atwetwo maitu gitu. Ni wone mami. Ni okiamba gwita baba ndimenyete wega ni muthemba u. Ndiwe kanya ni muthemba kiu. Muthemba u. Yes, kaigua mzee. Acha tupige. Neki. Ni mungi kiholezo tokiaragia. Na no gioka bica-ini. Yes. Kwanja cio hiki. Ni wagita cousins kana ni wagita aunties. Yes. Amwe matikuonete mweke wa kuonana up close na muhiki na muhikania. Yes. Othe ni marenda kumugeithia. Wega fiu. Kamera geithi baadaye tiga gutukuma. Ukuma andu atia guku. Kamera turi agicagia atia. They pull out emotional card. Tora makoma ni agicagia. Wona twina ndoro ya rukuma. Na ndakura he andu makuririkanagia oiki mugima. Owae tukandu we ni utuimire mbica we turi mundu mwe. Tuimire mbica nigetha he andu hau matinda makiaria. Waja makirehere makura atiriri oneno ndurugamia. Ndio tuimire mbica. Ndio andu 60 menyiteirio riri umwe. Gikire kio kiheo gitu. Oneno rugamia. Mwetwire ndu. Ni undu wa kugia ritu. Aitha twe maritwa kuria tumite please. Tuime bica. Ona DJ ule weta umakidia gitongoreria andu magongona ndaimana mbica uguo. Makidia hura mbica cikarika. Inya tukurite ni twitainwo na muhikania. Mwona wira undu na wajia tene. Kuri manjagia siasa. Ati riu ri ati ni waingihia mbica cia mwena wa muiritu. Yes. Wanyihia cia mwena wa mwanake na niwe ni uhoro. Koratuaga. Ugituagira ki? Uhurithirie cia mwena wa muhiki. Watumena tondu tuokana mbathi imwe. I get very emotional. Na mauga mwena wa muiritu niguo rakomborete MC. Makunike. Ela iko vira hote ho.